Koguo ndagĩtarĩ Kibugi airĩtu aya nini mũno teenagers nĩ mokaga kaingĩ hihi nĩgetha mekwo ultrasounds mangĩkorwo mena mathĩna na nĩ ta mathĩna marĩkũ mangĩkorwo namo? Okay, airĩtu anini kaingĩ na kaingĩ megũka thibitarĩ moka rĩngĩ mena thĩna wa kuga nda yakwa nĩ ĩratura kana rĩngĩ ũkaigua ũngĩ mũciari nĩ koretwo agĩbuata na kona mũirĩtu wakwa ndarĩ akorwo onete mweri. Koguo nona nĩ aroka hingo oka na ũritũ mũingĩ mũno na yaturwo nĩ nda ĩno ya kĩanda mũno. Rĩu nĩ ũndũ wa ũndũ ta ũcio ũgoka ndagĩtarĩ akamenya haha no nginya hangĩkorwo hena thĩna. Kaingĩ menak nĩ ihinda rĩrĩa rĩa mbere rĩa mũirĩtu kwanja kuona mweri. Kaingĩ na kaingĩ airĩtu manjagia kuma mĩaka 12 gũthiĩ mĩaka 14. Ũngĩona mũirĩtu nĩ akinya mĩaka 16, 17, kaingĩ na kaingĩ mũciari wa mũtumia nĩ kuona mwana wakwa ndanjĩtagia indo ta ici cia kũgitĩra thakame na kĩ. Koguo nĩ kũbidi kũria na kaingĩ na kaingĩ nake mwana rĩngĩ akũona mũhea thĩna wa nda ĩno ya kĩanda. Nĩaturagwo mũno. So in that case nĩ tũhũraga mbica kũrora nĩ kĩĩ gĩtũmi. Tondũ nĩ kũrĩ mathĩna meho nĩ ũkora kumbe he handũ ha blokire rĩu mweri ũrĩa umaga no ndumaga na nja he handũ hehingĩte. Na kaingĩ na kaingĩ after that thutha wa mbica ĩyo kaingĩ na kaingĩ ciana ici cia airĩtu yendaga gũthiĩ thibitarĩ agathiĩ surgery agatinio nĩgetha kũhingũra na kĩ gynecology ũcio rĩu nĩ wĩra wake no gũthiĩ na mbere na ũhoro wa manage that case. But nĩgetha tũmenye what type of case no nginya mũirĩtu angĩgera thibitarĩ-inĩ acoke athiĩ ahũrwo mbica ya ultrasound which is very important nĩgetha tũhotithie kũmenya thĩna ũmenyeke wega nĩgetha ona agĩthiĩ operation nĩ twamenya thĩna nĩ no ti ũhoro wa gwĩcirĩria. Na nĩkĩo tũrauga ultrasound is the first mode of imaging nĩ nĩyo ĩra penetrate to the tissues. Then nĩ ũkora airĩtu angĩ on one or the other nĩ ũkora angĩ mena nĩ ũkora angĩ mena 2 uteruses, the others with very small uterus. Those are just some of the abnormalities to find. Nĩguo ũkorwo na mũtumia wĩna uterus igĩrĩ. Yeah, they are common. Other mathĩna mangĩ bado nĩ ũkora PID, he infection twĩtaga PID, pelvic inflammatory disease. Yo bado no mbica tũhũraga atumia kaingĩ na kaingĩ gũkora ara present ena ruo mũno nda na mũgongo na sometimes angĩ nginya discharge itarathira na mbica rĩu nona ĩyo mbica nĩ gũtũteithia kũmenya kana ena mũrimũ ũcio wĩtagwo pelvic inflammatory disease. Icio rĩu nĩ mbica iria tũkugaga thĩna iria ũrĩa mũtumia angĩũka thibitarĩ na aroka thibitarĩ na ndarĩ na nda. Oho nĩ ũrakora ũngĩ nĩ arakwĩra nĩ araturwo mũno nĩ gũkũ. Kaingĩ na kaingĩ mathĩna maya mwena na mwena. Hau kũrĩa kaingĩ na kaingĩ our ovaries cia mũtumia nĩ ũkora hena mathĩna twĩtaga polycystic ovarian syndrome. Ũcio nĩ thĩna ũgũkora mũirĩtu thĩinĩ wa matumbĩ marĩa mena tũcyst tũingĩ tũfomete more than 12 in number. Wĩgũkora nĩ more than 12 in number thĩna ũcio no nginya ũngĩkorwo. Tũu wĩga tũcyst rĩ nĩ ta tũtũ kana nĩ kĩ? Basically kwaruga okay nĩ growth. Growth tunini tũthukuru tuhana ta twa maĩ. A good example rĩngĩ wanahĩa nĩ maĩ ũkahĩa nĩ maĩ mahiũ kana cai ũrĩa wimbaga ũguo kĩmoere kĩa maĩ rĩu nĩ ta tũmaĩ tũingĩ tũga form thĩinĩ wa our ovaries, thĩinĩ wa female ovaries. Rĩu twĩgũrũkĩria kuma 12 tu nĩ tugaga nĩ condition twĩtaga polycystic. Nĩguo poly nĩ kũmaanisha tũingĩ tũcyst tũnyamũ tũingĩ tũimbu thĩinĩ wa matumbĩ ma mũtumia na tũgakĩria 12. Angĩ nĩ ũkora mena kĩndũ ta ovarian cyst. Ovarian cyst nĩ itumbĩ rĩrĩa thĩinĩ wa itumbĩ rĩrĩa rĩa mũtumia hako hena kĩmaĩ kĩnene kĩimbĩrĩire ho. Na nĩ gĩtũmaga bado mũtumia kũigua tondũ nĩ kĩndũ gĩtagĩrĩire gũkorwo ho mũtumia akorwo agĩturwo mũno nĩ mwena ũmwe kana ũyũ ũngĩ. No ĩkorwo bilateral kũmaanisha mĩena yerĩ kana thĩinĩ wa itumbĩ rĩmwe mwena ũmwe kana mĩena yerĩ. Oho nĩ gũkora mũtumia nĩ present rĩngĩ nĩ aturwo mũno nĩ mwena na mwena bado thĩinĩ wa mũkiho ũrĩa ũkuaga itumbĩ kuma fallopian tube rĩu nĩyo tũrauga hako hena infection ĩngĩ twĩtaga salpingitis.
kana ũngĩ wakaga na kĩndũ gĩta tubal ovarian abscess kĩ abscess gĩa form nĩ ũndũ wa infections na ici infections ingĩ nĩ ciũkaga nĩ ũndũ wa PID tuge na infection bado ya inyitaga mutumia kugo ici ni some of them okay mirimu ni mingi muno igituma mutumia athi thibitari ni undu wa maundu macio athia hurwo bica inake umuritu na muno twambirie na nda ya mukiha okay ndoka nä ndäraturwo nä ndarä na rä ngä nä nda ya må kia ndä nayo na ndiå rä nä ikinya rä rä kå må komba gå kinyå rä a mbere nä getha må njä re nä guo thä na wakwa okay kindu kia mbere tutanakinya hau nda ya må kiha mutumia athi thibitarä nä å kå igua agä complain nä ndaturwo nä nda ä no ya kä anda kana mwena na nä ekå igua era ndagĩtarĩ na ndionete periods rĩngĩ mweri ũmwe nĩ amicĩte mweri ũmwe koguo rĩu hau ndagĩtarĩ nĩ ũkũigua uga reke tũthime nda mathugumo makamba magathimwo gũkoneka rĩngĩ nda ĩ positive okay niki kiratuma aturwo rĩngĩ nĩ ekũigua thĩinĩ wa ectopic nda ĩyo ya mũkiha nĩ ũkoraga nĩ nginya nĩ bleeded rĩngĩ nĩ onete ka bleeding rĩu nĩ ũkũigua ndagĩtarĩ amwĩra atĩ na tondũ nĩ tuona wĩ mũritũ rĩ na nĩ ũraturwo mũno na rũkorwo ruo rũingĩ mũno ũkaigua auga reke tũhũre mbica kũhũra mbica rĩu nĩguo nda cia mũkiha rĩu nda ya mũkiha nĩ nyingĩ mũno na kwamba kũ define nda ya mũkiha rĩ bora nda ĩyo ndĩrĩ thĩinĩ wa nyũmba ya ũciari that is the uterus ndĩrĩ ho any other part apart from the uterus to no ĩkorwo ĩ mũkiha-inĩ no ĩkorwo ĩ thĩinĩ wa itumbĩ-inĩ to nginya ĩkorwo ĩ mũkiha-inĩ ĩkorwo ĩ nginya thĩinĩ wa itumbĩ-inĩ na no kũrĩ nginya tuga abdominal ĩũkaga thĩinĩ wa nda kũ ciothe rĩu igũrũ wa nda ĩno ya uterus o ha igũrũ tu kwĩna sites makĩria ya site 7 8 iria tugaga nĩcio ectopic na nĩ kũrĩ nginya rĩmwe no ĩkũrĩre thĩinĩ wa itumbĩ-inĩ na nikinye nginya mĩeri 3 ũtekũmenya ndũicoka kũrealize kumbe wĩna nda ya mũkiha rĩu koguo nda ĩno ya mũkiha nĩ ũkaga na ruo rũingĩ mũno he thĩinĩ wa mũtumia kana ĩgoka na ruo rũingĩ pelvic pain ĩgacoka ĩgoka nĩ ekũ bleed na on the other hand gũthima mathugumo ĩ positive kũhũra mbica ũguo kamĩona harĩa ĩrĩ rĩmwe nĩ gũkorwo ĩ form yakorwo na ti nene mũno kaingĩ na kaingĩ tũ-diagnose nda ĩno kuma wiki ya 6 mũno nginya wiki ya 13-14 no ha between 8 to 12 weeks hau nĩho ũtangĩmiss ona hanini na ĩkorwo tuga nĩgetha okay before he handũ tũtanauga mbere preparations cia nda cia mbica ya pelvic number 1 nĩgetha ũhũrwo nda ya pelvic no ngĩgwĩkwo na full bladder ũkorwo ũnyuĩte maĩ ũkaihũria pa ũkaigua nginya na bladder nĩ mauma hau hatirĩ nda itherũ nĩgetha the bladder nĩ hota kũ displace the pelvic organs nĩgetha ũkahota kuona thĩinĩ wa nyũmba ĩno ya ũciari rĩ gũtirĩ na nda twacoka twoka mwena worĩa wa itumbĩ rĩ rĩngĩ hena kaũndũ kana mwena ũngĩ hena kaũndũ mbica yothe no nginya ũgĩkorwo na full bladder apart from ĩrĩa tugire ya transvaginal ĩrĩa tũikagia kanyamũ na harĩa thĩinĩ ĩyo rĩu ũkorwo wĩ empty bladder ndũkarĩe kĩndũ rũcinĩ kana ĩyo ona ũngĩkorwo rĩtarĩ na thĩna nĩ bladder mũhuko wa mathugumo ndũgakorwo wĩ empty ona tũtahũrĩte twambaga kwĩra mũrwaru kana our client ũrĩa woka abothiĩ relieve wa relieve ũcoke ũke tũhũre mbica ĩyo na before tũthi mbica ĩyo tondũ nĩ ngwenda tũtarĩrie kahora ona ũrĩa mũmĩkaga rĩ tũcoke harĩa nda ya mũkiha nĩkĩ mũngĩtua kũrora ta ndagĩtarĩ mũngiuga nĩkĩo gĩcũngagĩrĩria mũndũ kũgĩa nda ĩno ya mũkiha okay thĩinĩ wa nda ya mũkiha nĩ ĩrĩ maũndũ maingĩ number 1 he nyamũ indo twĩtaga predisposing factors nĩ kũrĩ okay 1 nda ya mũkiha no yũke nĩ ũndũ wa gũtũmĩra sometimes not andũ matiagĩkue mũno matiagĩtũmĩra matikone tarĩ kĩo gĩtũmi tarĩ kĩo gĩtũmi no nĩ sometimes ũkora nĩ gĩkĩra contribute sometimes fertility drugs nĩ itũmaga ici atumia matũmaga rĩngĩ nĩgetha anyite nda rĩmwe nĩ irĩ possibility amwe nĩ manyita nda ya mũkiha number 2 nĩ ũkora sometimes some few percentage like maybe 1 to 2% nĩ ũkora nĩ maranyita nĩ ũndũ wa gũtũmĩra coil ĩno ya kũgitĩra kũnyita nda others nĩ tuga idiopathic no known cause others wakora bado harĩ the fertilization took place in the thĩinĩ wa tube na ĩgĩthiĩ na mbere ati ũndũ ũngĩka rĩu nona rĩu ĩgafomera hau kana itube the sperm igĩthiĩ ikĩmeet na the ovum the ovary kana njĩra-inĩ rĩu nona ĩgĩthiĩ na mbere handũ harĩ handũ twĩtaga fundal part the fundus of the uterus harĩa ciagĩrĩirwo itakinyire rĩu hau okay
nä thengio nä gå tarä ria å guo nä tå coke harä he test ä no rä u ya kå rora na mwena wa na thä inä tå kå mä ka atä a na tå kå mä ka nä kä tå racaria kå u rungu. Okay, test ä yo nä ko ya bata må no nä tå teithagia må no hingo ĩno ya kå haka maguta haha igũrũ kana gel tũngĩaga kũ diagnose wega kana rĩmwe atumia arĩa mena maguta maingĩ weight nĩ ramata atungu rĩu rĩu nĩ rĩngĩ ũkahũra mbica na ndũhota kũ visualize wega kũrĩa thĩinĩ tondũ nĩ tugire tũtũmagĩra sound waves very high frequency. He kanyamũ tũtũmagĩra getagwo transducer. Rĩu we wetagwo transducer rĩ no okay wanaona computer nĩ ka mouse. Rĩu nayo mbica ĩno tũhũraga ya ultrasound ĩkona nyamũ ĩhana o computer na kanyamũ getagwo transducer. Rĩu kau getagwo transducer nĩko tũtũmagĩra twahaka maguta haha kana kũingĩria thĩinĩ. Rĩu gaka gĩtagwo transducer rĩ no menya rĩu nĩ waves tũra close ũguo thĩinĩ the sound waves na maguta mutumia mũtungu nĩ ũgũkora rĩngĩ waves icio itirahota kuona kũrĩa thĩinĩ. Rĩu nĩ ũkora atumia amwe no tũtũmĩre rĩu ĩyo ĩtwo transvagina. Nĩ kanyamũ kahana tũikagĩra thĩinĩ no nĩ tũkabaga na kĩndũ gĩtagwo sheath tondũ sheath nĩ kũhota kũgitĩra ndũkarute infection kuma kwĩ mũtumia ũyũ gũtwara kwĩ mũtumia ũrĩa ũngĩ. Rĩu twĩkagĩra thĩinĩ kũrora conditions tofauti. Number 1, mũrimũ ũcio gwĩtwo polycystic ovarian disease. Sometimes ona nginya ta mũtumia ũtarĩ na maguta maingĩ twahũra na ĩno ya igũrũ rĩ rĩmwe nĩ ũkuona kĩndũ no ndũrĩ 100% ndũwahota kũ define wega the pathology kana mũrimũ ũyũ nĩ ũrĩkũ. Nĩ tũkũ advise ke twĩke gwĩtwo transvaginal ultrasound scan na nĩ gũtũteithia mũno kũrora matumbĩ marĩ tondũ ĩna close range ĩrarorera hakuhĩ tũkona itumbĩ rĩrĩ na itumbĩ rĩrĩ kana hena thĩna na uterus ĩno ĩhana atĩa. Number 1 nĩ gũkora atumia ona no mbica ĩyo nĩ tugaga tutihũraga atumia okay mũtumia mũirĩtu ũtarĩ wa okay mũirĩtu gathirange ũtarĩ wa ciara ũtarĩ wa rigithatha ĩtũkinya kwa rigithathĩte okay kaingĩ na kaingĩ mbica ĩyo nĩ twavoidaga kũhũra airĩtu aya anini rĩngĩ matarĩ marakinya kĩhiko-inĩ matarĩ maranjia maũndũ macio ma atumia ma andũ anene. Koguo kaingĩ na kaingĩ mbica ĩyo nĩ tũhũra atumia arĩa mena infertile cases. Infertility ĩyo nĩ one of the cases na very important thĩinĩ wa mbica ĩyo tondũ thĩinĩ wa infertility cases majority of them nĩ ũrakora rĩngĩ mwĩkĩre kĩratũma makorwo na infertility cases nĩ polycystic ovarian disease. Ũhoro wa gũkorwo na ũrĩa tugĩra kũimba kũingĩ mũno thĩinĩ wa matu na mbica ĩno ya transvagina ĩno tũragerera njĩra-inĩ ya ũciari nĩ tũteithagia mũno kũrora matumbĩ macio wega na gũtũdiagnosera wega na naihenya. Then na ona utanamba guthi twataria ni njui ni maundu maingi muno ungera gutwira uhoro konie kiria kiu giothe no njurie taru twi mweri-ini uyu wa October na mweri wa October wa mweri wa 10 ni ukoragwo muno ukirorwo muno nundu wa mirimu ya cancer na ni njui kwi mbica ihuragwo mumitaga mammogram na we huragwo ata tondu kurikirie turarikirie ndenda uture kwa njira ya ukuhi no tukuge na tabarire ingi nigetha twire wega riu ingi nyingi no mammogram mumikaga atia. Mammogram nayo tũhũra na macini tofauti tigani ĩno ya ultrasound. Mammogram nĩ kwĩna macini yayo no ĩyo nĩ tũkoragwo kaingĩ na kaingĩ tũheanaga at least 35 years and above nĩ twĩkaga mammogram. No before ningĩ twĩkĩte mammogram no ngĩongerera the basic one the ultrasound. The ultrasound nĩyo ĩramba ĩgatwĩra atĩ kaĩ tũgũthiĩ to the next level ya mammogram. Nĩ bata mũno nĩ mbica ĩmwe ya bata mũno tondũ ona bado no ĩtũteithie kũ diagnose ũhoro wa cancers breast cancer stage 1 2 3 4 A B. Koguo twanjagia na ultrasound nĩgetha tũthi mammogram. Mammogram tũhũra after 35 years and above nĩgetha tũkorwo tũkĩdiagnose about the cancer. Then on our ĩno mbica ya atumia bado cancer no tũdiagnosaga na bado ultrasound pelvic cervical cancer. The first thing ultrasound no igũtwĩra kana there is a mass in the cervix nĩgetha kumenya how tũthi na mbere na bado no igũtũdiagnose even the stage 1 2 3 and 4 AB. Nĩ ndaigua nĩ maũndũ maingĩ mũno ndireciria ũhũri wa mbica nĩ mũrikĩru na njĩra nene ũguo tondũ maita maingĩ tũkaigua o x-ray ũkaigua ultrasound ũkaigua scan rĩu rĩtwa rĩrĩ othe ndũkoragwo kũrikĩria ũmenye nĩkĩ ĩno ĩkaga na ĩkaga ũguo ndĩracokia ngatho tũkĩrĩkĩria rĩngĩ no ũkorwo na ũtarani waku wa mũico wa kwĩra mwĩroreri witũ hihi nĩ athĩirwo mbica kana anahũrwo mbica nĩ maũndũ marĩkũ agĩrĩirwo nĩ kũmenya igũrũ rĩgiĩ ũhũri wothe wa mbica. Ngĩrĩkĩrĩria nĩ nguga ũhoro wĩgiĩ mbica ona handũ ona ko tũtinarĩkia maũndũ mothe tondũ nĩ area nene mũno.
mbica nä ĩmwe ya bata muno ya ultrasound na andå matige gũgĩa na notion ya kuga atĩ mbica nĩ x-ray nĩ laser na mbica ĩno ya nĩ ũndũ wa nginya pregnant mothers harĩa tũranakorwo twakinya nĩ tugaga nĩ very important for a mother kũgĩa mbica ta 2 kana 3 thĩinĩ wa pregnancy tondũ nĩ ĩra-diagnose nginya abnormalities cia mwana ũrĩa ũrakũra thĩinĩ wa nda amniotic fluid ĩrĩa ĩ nda ũhoro wa miscarriage kũnyihia ũhoro wa miscarriage muno tondũ wahũrwo mbica nĩ ndagĩtarĩ nĩ akwĩra mbica nĩ ĩrahana nĩ ĩratũteithia kũ-diagnose mathĩna marĩa maingĩ ũngĩkorwo namo thĩinĩ wa the whole pregnancy nginya ona kũ-avoid gũkoragwo ũgekora wĩna mathĩna ndagĩka ya mũthia. Koguo mbica ĩyo nĩ ĩrateithĩrĩria mũno mwĩroreri wakwa ngwĩhoka nĩ waigua ndeto ĩyo na tũkĩambĩrĩria nĩ tũgũkoragwo tũkĩaria ũhoro wa miscarriages na twana tũtũ gũkua. Ndagĩtarĩ nĩ wakĩigua ũrĩa arauga wathĩrwo gũthiĩ kiriniki wathi kiriniki eko wĩ mũritũ na wĩrwo nĩ kũrabatarania kũhũrwo mbica tiga gwĩtigĩra nĩ moĩ atĩ mbica ĩno ndĩngĩthũkia mwana na rĩrĩa mararora mwana ũcio no we tu maratuĩka gũteithia tondũ nĩ megũkĩra mwana waku kana nĩ mwega kana hena thĩna na nĩ thĩna ũngĩthondekwo atĩa no we ũgũkorwo ũgĩteithĩka koguo tuĩkai a gũthiĩ kiriniki na mũtuĩke a gũciarĩra thibitarĩ nĩgetha tũgitĩre ũndũ ũyũ wa gũkorwo atĩ twana tũtũ tũnini tũrakua mũno. Nĩ twakinya mũico na riri na ũgima ndũgathiĩ haraihu tondũ gĩcokereria no tũgũkorwo tũkĩaria ici nĩ cianeneha ciatuĩka teenager rĩ nĩ atĩ ningĩ tũgũgwĩka ndũgathiĩ haraihu ũikare o hau mĩtambo-inĩ. Thengio mũno ndagĩtarĩ ndacokia ngatho.